ngakuhoya tu wairimu ungirogia na kanya ga kunjiguira tha na kunjohera nä ndamugethia eroreri akwa thä inä wa rä twa rä a ngai ithe må riå na må rio må theru amin nä gå tuä ke guo hama rä twa citagwo James Mwangi wa Ngugi må riå wa må thuri må tigairä å gwä two uguo ndakiuga Ngugi na kwa ihinda rä rä ngoragwo ndä må rutwo wa å batärä kå rä a seminary-inä ya Orthodox ndä mwaka wakwa wa kerä twahingåra September nä guo ngåingira mwaka wa gatatå ithuä tåthomaga mä aka ĩtatũ thä inä wa wä tä kio wa Orthodox tå kä ringithania na å rä a Kristo arutire arutwo ake mä aka ĩrĩa ĩtatũ atuä kire wa gå tungata gå kå thĩ å guo nä guo njekaga ground-inä ĩndĩ kå rĩa nenda-inĩ cia å kinyanĩria nä kuo ngĩkoragwo na ceceni ya kå rehe mohoro marĩa a marakunũka nenda-inĩ marĩa marahiũhia ngwatĩro ĩgwĩtwo mũceneneko harĩa thĩinĩ wa YouTube kwa ihinda rĩrĩ tũkinyĩtie subscribers 90,700 hau ngamũcokeria ngatho mũno kuma mwaka wa 2021 nginya rĩu 2024 nĩ mĩaka ĩna ĩrĩa ngoretwo ngĩmũmemerekeria kũu na nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu na oho nĩ gĩkoragwo na account ya Facebook kana page ya Facebook ĩgwĩtwo o mũceneneko o ũguo na nĩ nũmĩrĩirwo nĩ andũ ũmwe ũmwe 124 na ngamũcokeria ngatho cia mwanya oho nĩ ngoragwo na account ya TikTok ĩrĩa ĩkoragwo onayo ĩtagwo mũceneneko kwa ihinda rĩrĩ ndĩ na arũmĩrĩri 201,000 na makĩria ma likes 3.5 million ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe matũrũmagĩrĩra kuma kũrĩa mabũrũri-inĩ matiganĩte America, UK na mũno mũno mabũrũri ma warabu kũrĩa UAE, Oman, Saudi Arabia, Qatar, Dubai kũu guothe ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo wanyu nini ni mũceneneki wĩ gatũ ndoka haha nĩ ũndũ wa kaũndũ kareyumĩririe mweri ithatũ kwarĩ juma nĩ kwarĩ na kĩũngano kĩa atumia a mbũri arĩa metaga goat wives matongoretio nĩ madamu nyendete mũno maitũ wa kuma kũrĩa nĩ mũkenya no aikara kũrĩa USA na nĩwe ũragĩtabaragĩra gĩikaro kĩu kana mũcemanio ũcio wa atumia a mbũri na nĩ agĩtabarĩire igongona rĩu na ona niĩ mwenyewe ngĩmũnyitĩrĩra na njĩra ya kũmwĩkĩrĩra posta yake maita maigana ũna ona ngwĩciria mĩthenya ĩrĩ mbere ya mũcemanio wĩkĩkĩte ndamĩkĩrire akaunti-inĩ yakwa ya Facebook na akĩappreciate na reke njuge Wairimu wa Kimani nĩ mũtumia ũngenagia tondũ ndakoragwo na icanjama ndarĩ maũndũ maingĩ akoragwo maitũ na wakĩigua maitũ nĩ ma itũ no rĩu nĩ kwarĩ na kaũndũ gekĩkire Mbote wa Njogu nĩ arekereria ka video karĩa karĩ na kĩndũ ingĩta raw content okay raw unfiltered content ya ũrĩa meciria mathuri marĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩgomano kĩu kĩahanĩkaga rĩu Mbote arutire meciria kuma hakiri-inĩ akĩmarehe social media-inĩ akĩmaria yani nĩ harĩa tuga na gĩthũngũ atĩ he was thinking loud okay na agĩkĩrekereria ka video harĩa aiguĩkaga akiuga atĩ athuri rĩu maroiga atĩ atumia ao mathire kuonio ũrĩa mekũmahũra na rĩu niĩ na niĩ ndĩkĩre ta mũmemerekia nĩ ndakĩoire ikinya rĩa gũkĩoya ka video kau na gĩgathondekage ta content na ngĩkarekereria ĩndĩ niĩ tondũ ndĩkĩrĩ reporter niĩ ndacokerire o ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mbote akiugire ona kũrĩ o ũguo ũhoro ũcio wakĩyumĩria madam ũcio ũgwĩtwo Wairimu wa Kimani ndanyitire ndeto ĩyo na ũhũthũ ũndũ ũcio nĩ wa mũritũhĩire ngoro na agĩkinya handũ ona agĩtuĩka wa kwĩyaria nenda-inĩ
agĩkiuga atĩ nĩma ndoire ũndũ ũcio na ũhũthũ, nĩ aiguire athuthĩka ngoro nĩ tondũ wa ndeto ĩyo ya Mbote, na niĩ gũkĩmemerekia ũhoro ũcio. Reke njuge niĩ ndĩ ta mũceneneki wĩ gatũ, ndirĩ ndakorwo na wendi wa gũtũrithia mũndũ ngĩruta wĩra ũyũ wa ũmemerekia. Wendi wakwa ũkoragwo o wĩ gũkenia andũ na ũkĩmaribotera maũndũ marĩa maragĩkĩka, nĩ tondũ tũkiugaga atĩ a laughter a day keeps the doctor away. Ĩndĩ nĩ ngwenda kuoya kahinda gaka njũnge mũhera kwĩ Madam Wairimu wa Kimani, ndĩmũrie maitũ Wairimu, njohera niĩ mwana waku nĩ tondũ wa gũtũrithia ngoro. I am very, very sorry nĩ ũndũ wa ũguo gwagĩthire na mbere. Ndwarĩ wendi wakwa, na ndioĩ atĩ nĩ ũkuoya video ĩyo na ũritũ ũcio wa mĩoire naguo. Na rĩu Wairimu, ngakũhoya tu maitũ, ũnjohere niĩ mũriũ waku. Ngakũhoya ndĩnyihĩtie mũno, na ngoro yakwa ĩthuthĩkĩte atĩ ũngĩrogĩa na kanya gakũnjiguĩra tha na ũnjohere. Ndwarĩ wendi wakwa gũgũtũrithia ngoro, na ona ndieciragia nĩ ũgũtũrwo ngoro nĩ ũndũ wa kavideo kau. Ngakũhoya tu Wairimu, ũngĩrogĩa na kanya gakũnjiguĩra tha na kũnjohera. Ndũmĩrĩri yaku nĩ nginyĩirio ya ũrĩa waiguire ihinda-inĩ rĩu, na ona nĩ weitũrũrire na njĩra ya gũita maithori, na ngagĩkũria please Wairimu, o ta ũrĩa ũngĩguĩra mũriũ waku tha, ndakũhoya ona niĩ o taguo njiguĩra tha na ũgĩe na kanya ga kũnjohera. Reke njuge atĩ ndiarĩ na ũru, ona Mbote ndarĩ na ũru, no handũ-inĩ hakwa niĩ mwene, Wairimu, nĩ ndakũhoya ũtuĩke wa kũnjiguĩra tha, gũthikĩrĩria na kũnjohera. Gũtirĩ ũndũ mũritũ thĩno ta kũhoya mũrekera, ona gũtirĩ ũndũ mũritũ thĩno ta niĩ ndĩ ta ndungata in my capacity ya ũtungata, ngĩikara ũguo ngĩthiĩ kũhoya, kana ona ngĩamũkĩra gĩathĩ, kana ona ngĩtwara mũhothi wakwa, hakiri ciakwa cikandirikania na hena mũndũ ũtũrithĩtie handũ. Bibilia twĩraga atĩ ona ũngĩkorwo wĩna thirĩ wa mũndũ, ũcoke wende gũthiĩ kũhotha, ndũkambe kũhotha ũtambĩte kũiguithania thirĩ ũcio na mũndũ ũcio wĩnaguo. Rĩu Wairimu, ngagĩkũria tu ndĩnyihĩtie, ũngĩrogĩa na kanya gakũnjiguĩra tha na kũnjohera. Maitũ, ndirarĩ na ũru, ona ndirĩ ndakorwo ndĩ na ũru nawe, ona nĩ woĩ tũtirĩ twakuruhana. Ĩndĩ kahinda gaka nĩ ũreitũrũrire na ũroiga atĩ nĩ watũrithirio nĩ ũhoro ũcio, ndakũhoya tu ũtuĩke wa kũndekera, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũikarania gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hatarĩ mũndũ wĩna mũku na ũrĩa ũngĩ. Ndagũthaitha maitũ, ũthikĩrĩrie, ũnjiguĩre tha na ũnjohere, tondũ maitũ nĩ ma itũ, na maitũ ndacenjagio. Mũndũ no agĩe na aciari a mũthuri aingĩ, no mũtumia nĩ ahikaga na ciana, no na rĩu hau mwana agatuĩka wa gũcenjania baba wao, ĩndĩ mũtumia mũciari maitũ ndacenjekaga. Ngakũria na gĩtĩo kĩnene na wĩnyihia mũnene, Wairimu, njohera tu, na ngakwĩrĩra atĩ ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru o hamwe na Jesu na Ngai Ithe, nĩ ngĩaria ũhoro waku kana ngiuga ũhoro ũkwĩgiĩ, nĩ ndĩcũngaga mũno nĩ atĩa ndĩrauga na ciugo iria ndĩrahũthĩra, nĩgetha gũtikagĩe na kanya ga gũgũtũrithia ngoro rĩngĩ. Njohera tu Wairimu, tũthiĩ na mbere gũikarania gũkũ nenda-inĩ hatarĩ mũndũ wĩna ũcuke na ũrĩa ũngĩ. Asante sana.